Marũa ma mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Margaret Nyakang'o kũrĩ thirikari cia kaũntĩ agĩcigiria kũhũthĩra mbeca iria igaĩirwo kũhũra gĩthomo njeki matũũra-inĩ na njĩra ya kũheana basarĩ nĩ matũngirio mbũkĩrĩra na ũregani mũnene nĩ mangavana makiuga ikinya rĩu rĩaya kũhotomia gĩthomo. Agĩtũma marũa macio, Nyakang'o augĩte gĩthomo kĩrĩ rungu rwa thirikari nene tiga gĩthomo kĩa natharĩ, ũguo thirikari cia kaũntĩ itiagĩrĩire kũheana basarĩ. Ona kũhana oro ũguo, maũndũ nĩ mahorerete rĩu thutha wa magavana, mũnini wa president na obici ya mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kũiguanĩra atĩ thirikari cia kaũntĩ no ithiĩ na mbere na kũheana basarĩ. The recent storm that was raised by the issue of bursaries is also part of our agenda, because there are actually counties that have tried to disburse and have not been able to as a result of that circular. So we hope that we'll also have an agreement on that, which unlocks the funding for bursaries so that kids can go back to school. Munini wa President Kithure Kindiki augĩte mĩario nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtabanio gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia igũrũ rĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe ngarari mũno makĩria gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaũntĩ. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda. And we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, magavana nĩ matetire igũrũ rĩa ũrekererio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, makiuga kaũntĩ imwe itirĩ iramũkĩra mbeca cia mwaka mũhĩtũku ona gũtuĩka thirikari nene nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa kũhĩka mbeca icio. We have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December, and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ marĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ igai rĩa mbeca kũrĩ kaũntĩ. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, kaũntĩ ikĩamũkĩra ciringi 387 bilioni ona gũtuĩka seneti yendaga kaũntĩ igaĩrwo 400 bilioni. Gatiba nĩ ĩrutĩte watho wa nyongerera ya mbeca matũũra-inĩ na ndereti ĩyo ĩkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri ona gũtuĩka seneti nĩyareganire na mbeca iria ciagairwo nĩ mbunge. Ũguo ndereti ĩyo ĩtanyĩtwo gũcoka mbunge rĩngĩ nĩguo kaũntĩ iheo mbeca makĩria. Mũnini wa president akiuga nĩ egũtongoria mĩhang'o ĩyo. And therefore, we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county government's additional allocations bill. Gĩikaro kĩa IBEC gĩtabanagio maita merĩ o mwaka. Amemba marĩ komishoni ya ũgayani wa kĩgĩna, kanjũ ya magavana, ma CEC a kĩgĩna thirikari-inĩ cia kaũntĩ na minista wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.